Arigeirie Inoro hwaini. Thirikari guteithĩrĩria ethari ngũĩ hamwe na arĩa mahutirwo nĩ mũiyũro maĩ mahiũ na ikuru. You find 80% of their time is they are reminding people that they are independent. 80%. Munene wa utungata wa muingi Felix Koskei kuorota ugondereru wa komishoni nyingi cia githirikari. Jeshi la polisi linatoa onyo kwa vyama vyote vya siasa kutotoa maneno ya uchochezi, kutotoa lugha ya kukashifu polisi au serikali, au kuonyesha viashiria vyovyote vya uvunjifu wa amani katika kipindi hiki cha kuelekea uchaguzi mkuu. Ithurano cia Tanzania kugomirwo nĩ thigithigi rĩrĩa thirikari ya bũrũri ũcio ĩgathĩkĩire mũingĩ kafyu. Kana nĩ drive ngari, kana nĩ event wĩnayo ya ũhiki, kana nĩ competition mwĩnayo, mũgakorwo nĩ mũraiga safety guidelines into place, no tukorwo prevent accidents ici nyingĩ. Tondũ I regret and say that majority of these accidents are preventable. Na tũrĩ na riboti ya mwanya ĩgiĩ njĩra ngũrani cia kwĩgita mĩtino ĩtiganĩte. Kadashia mwanya mwireri wa Inoro TV ni gutikira kuntana na ithuĩ thĩinĩ wa mũtamburuko wa mohoro ma themwe gĩkunyita ũgeni rĩtwa rĩakwa nĩ Wakarura wanyitwo nake mũteithĩrĩria na njĩra ya ciĩko nĩ Liv Wangari. Na tũkĩambĩrĩria nĩ atĩ thirikari nĩ ihanĩte taito 2,700 kũrĩ aikari a gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Gilgil na Ikuru thutha wa aikari aya kũherithĩka kwa mĩaka makĩria ma 50 matarĩ na title. Oroho president nĩeranĩire guteithĩrĩria ethari ngũĩ cia mwaka wa 2007 na 2008 kũrĩa eranĩire kũruta ũteithio wa makĩria ma ciringi milioni 18 guteithĩrĩria bamĩrĩ iria ciahutirio mwena wa Lanet na Ikuru na iria ciahutirio nĩ ngahĩha cia mwena ũcio hamwe na arĩa mahutirio nĩ mũiyũro wa maĩ mwena wa maĩ mahiũ. Robert Wamaina nĩwe tũharĩrĩirie riboti ĩno. President William Ruto atirihete icera rĩa thikũ ithatũ kaunti-inĩ ĩno ya Naikuru na ũrugũria wa tabarĩra ngũrani ta waki wa thukuru wa mũthingi wa Susan Kihika Comprehensive itũra-inĩ rĩa Kiratina, waki wa nyũmba cia raithi itũra-inĩ rĩa Pipeline na mũthia ũheani wa title deeds makĩria ma 2,000 itũra-inĩ rĩa Kiptangwanyi. Na wakati nilielezwa ya kwamba kuna milioni 30 ya kulipwa na hawa kina mama wazee, hawa wazee wengine hapo, nikaona hapo mtachelewa na hiyo title. Sisi kama serikali tukachukua hiyo milioni 30 tukalipa. Na leo tumekuja na title deed zenu ziko hapa. Sawa sawa. Na hii title deed tutachukua bila ya kulipishwa pesa yoyote. Pesa yote tumelipa kama serikali. Hati miliki ya mashamba ni utajiri na ni kitu ambacho wananchi wengi wanaenzia kwa sababu ukipata hati miliki utashughulikia mambo ya familia yako mpaka mambo ya succession. Ni taito iria ikoretwo irehete ũrugarĩ kũrĩ aikari a mwena ũyũ kwa mĩaka makĩria ma 50 marĩ mĩgũnda-inĩ ndĩ makaremwo nĩ kũigithia. Your Excellency, wakati title deeds haziko, hawa wagwana na watu wa hapa hawawezi wakaenda mahali wakachukua kaloni wakafanya biashara, wakienda wanaulizwa documents, Your Excellency. Wakati mtu anapata title hata anaweza fanya biashara kidogo, aende kwa bank na aweze kujifungulia. Kwa hivyo tunapopatia Wakenya hati miliki ya title, we are also empowering them. Your Excellency, hizi title hawa wazazi wetu wamezigojea for 53 years bila title. Na the last 12 years, miaka 12,
wamepelekwa kotini, wakitoka kotini wanazungushwa kotini tena. Oho president nĩeranĩire gũteithĩrĩria ethari ngũĩ cia mwaka wa 2007 na 2008 kũrĩa eranĩire kũruta ũteithio wa ciringi milioni 18 gũteithĩrĩria bamĩrĩ iria irĩ mwena wa Lanet na Ikuru iria ciahutirio nĩ ngahĩha ici, oro hamwe na arĩa mahutirio nĩ mũihũro wa maĩ mwena wa maĩ mahiũ. 20,000 kwa familia 900 ni shilingi milioni 18. Sasa nitapatia huyu mungwana. Kesho hapa wewe unashika 20,000 unaenda kwa shamba yako. Hamwe na ici president nĩerekeirie mĩguĩ ang'ethanĩri yake arĩa makoretwo makĩmũruta mahĩtia, akĩmoria mamuhe ihinda aruta wĩra wake amu nĩguo kamũigĩrĩra ratiri-inĩ ihinda rĩa kinya. Tusikubali kuletewa siasa ya migawanyiko na ukabila na ubaguzi. Sisi wote ni watu wa taifa moja. Na mimi kama kiongozi wa taifa letu la Kenya, kazi yangu ni kuunganisha jamii zote za Kenya. Wale wanashindana na sisi, wale wanashindana na Rais Ruto, tuwache kuleta chuki kwa wananchi. Tungoje siku ya kampeni inafika, tumenyane na nyinyi. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Nakuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina. Munene wa utungata wa muingi Felix Koskei ni okereire ugondereru wa komishoni nyingi cia thirikari, akiuga wira wacio no kwiyata cikiuga ni cirugamirire na itibatie gwikio ndurumeni. Koskei aigite ihinda riu ni ikinyu honge ici cimenye na cikurane ati onacio cire rungu rwa gatiba na ire na maria cibatie gukinyaniria na cingiaga kurungwo kana kuheo mwerekera ni honge ingi cia thirikari. Wangari Maria wa Muigana ni utuhariririe ripoti ino. Akiaria igongona-inĩ rĩa kũrugũria mũtaratara wa gũtereba mĩhang'o ya komishoni ya gũthĩngĩcĩra mĩcara SRC ya mwaka wa 2026 nginya mwaka wa 2029, munene wa utungata wa muingĩ Felix Koskei nĩ okereire honge iria ciĩrũgamĩrĩire cia thirikari, akiuga nĩ cikoretwo na ugondereru wĩra-inĩ. But if you want to say you are independent and you are not doing what you are supposed to do, for sure they say nature a boss. We shall step in there. You will run to court. You will get the orders. We unleash the public against you. Koskei augite kiria honge ici ciĩkĩrĩire nĩ gũikara cikĩririkanagia wothe ũrageria gũcirũnga ona kana gũciruta mahĩtia atĩ cio nĩ honge ciĩrũgamĩrĩire na citabatie gũtatwo. You find 80% of their time is they are reminding people that they are independent. 80%. Koskei akiuga nyingĩ no cigũmĩirwo nĩ wagi wa waragania na ũtheri mĩkĩre-inĩ ya maũndũ, ũndũ ũrĩa augĩte ũrahinga ũkinyanĩria wa motungata ma mũingĩ. Let us fight this corruption. Let us respect and let us acknowledge competence. Let us acknowledge expertise. Let us treat ourselves as Kenyans. And I'm telling you, we shall overtake Singapore. Kũrugũrio kwa mũtaratara ũyũ wa gũtereba mĩhang'o komishoni-inĩ ĩno ya SRC kwĩrĩgĩrĩirwo kũrehe umithio gũtigĩrĩra aruti wĩra a mũingĩ nĩ mararorerwo mĩcara yao. Our concern here is the number of employees will continue to grow in the health sector, in the security sector, and in the education sector. We have just passed the 1 million mark number of employees in public service, and that will continue to grow. By the essential principles of physical sustainability, attraction and retention of requisite skills, recognition of productivity and performance, and transparency and fairness. Oho, kweheria mathenya maria marĩ kuo ũkinyanĩria-inĩ wa mĩcara ĩrĩa ibatie kũrĩ aruti wĩra a mũingĩ na gũtigĩrĩra marahaimbio ngathĩ cia kĩwĩra mategũcerithĩrio kũringana na kwĩrutanĩria kwa mũndũ wĩra-inĩ, ĩndĩ ti kĩmenyano. Ngĩribotera Inooro TV, Geto Wangari Maria wa Muigana. Ruhonge rwa utungata wa borithi nĩ rumenereirie na njĩra nene gĩko kĩrĩa gĩtabanirio nĩ mũgendi kuma bũrũri wa Netherlands mwena wa Diani kaunti-inĩ ya Kware. Maugĩte kuruma abithia wa borithi arĩ wĩra-inĩ nĩ mũgarũ na watho na mũgendi ũyũ nĩ egũkinyio igoti-inĩ nĩguo gũtacũkĩrio ikinya rĩa kĩwatho. Ikuo wa Boshi nĩ gũtũharĩrĩirie riboti ĩno. Mbica-inĩ ĩno ĩrĩa ĩrahunja nenda-inĩ cia ũkinyanĩria
ironania mugendi uyu agiukirira maabitha a borithi akimatwira mata mari wira-ini wao o mehorereire. I don't want to see your ugly face anymore. Make the sound, make it fucking. Borithi ya kuma Diani county-ini ya Kwale maraikitie ngono Edwin Telhorst uria ni raia wa bururi wa Netherlands thutha wake kunyitikana na mahitia ma gukorwo ari muriu agithoga thayo wa muingi na oho kunyitikana na dawa cia kurefia muthemba wa heroin. I want to inform all visitors visiting Kenya, either on tourist or on any other business, that we don't tolerate such behavior of abusing officers or any other Kenyan while they are still in Kenya. Leo Irwin atanyitwo gukinyio igoti-ini muthenya wa rucio kuria kuringana na riboti irekereirio nyumba-ini cia mohoro ni ruhonge rwa borithi rwa NPS rugite ni rukomithitie giko giki na njira nene. Undu ta uyu ndwitikirikite ona hanini na mwikuirwa uyu ni egukinyio igoti-ini. Oho makiuga mugendi uyu ni ekuhundurwo na mucii, NPS ikigathiriria afitha aya ni undu wa ukiririria wao. Kurerikana visa ya Edwin Host ni thirite ihinda riayo ria kumwitikiria gukorwo ari guku bururi-ini, kuga ari bururi-ini mugaru na watho na ni egukorwo akihundurwo na mucii. Failure to comply will lead to prosecution, deportation for serious violation and being barred from entering Kenya in future. Handu-ini ha Inooro TV, ritwa riakwa ndikua Waboshi. Na tugithi na mbere ni ati Ministry ya Githomo ni uritu kuheana riboti nginyaniru ya cukuru 29 bururi-ini iria itamukirite kigina kia cukuru kia thirikari. Mbere ya kamiti ya bunge ya bururi igi githomo, Minister wa Githomo Migos Ogamba aigite cukuru ici itiri mubango-ini wa thirikari wa kwamukira mbeca ihinda-ini o riu. Thirikari yugite ni hariirie gutigirira murutwo wothe ni akinyanirwo ni kigeranio. Macewadia wa Murithi ni as you can see, Chair, we are right. Urugari ni uthegete cikaro-ini cia bunge bidi ya gikaro gia kamiti ya bunge ya kithomo na Ministry ya Kithomo thutha wa Minister wa Kithomo Migos Ogamba kuremo ni gutariria gitumi gia cukuru 29 bururi-ini ugukorwo itamukirite kigina kia thirikari kiria kibeanagwo mathukuru-ini. From the list of the schools that we have, 29. No. The ones that we have that our name is registered for funding, yes. The funding has gone to them. Yes. The ones that are 29, maybe that are not in the system, we need to find out why they were not put in the system when they should have been put. Ogamba akiuga thukuru ici ni njeru nikitamukirite kigina atindikitwo ni abunge kuthathaura makiria amu ici ni cukuru iria nginya ire na aruto mareka kigeranio giki. The principal was asked to submit some documentation in May. You can imagine May up to date and somebody has not received that capitation. What is happening? Like now, if there is a school which is not complying, it is just a matter of making a phone call and requesting that person in the field to give information, visit the school physically. But now I'm really worried the CS is responding as if his hands are tied, like he can't enforce. We are dealing with candidates. There is a difference between registering a candidate and registering an exam center. We register the candidates. So if the candidates were availed on our system and they provided us with the index numbers and all these things, we have no business asking them why they are not in the capitation or they're in I don't know what. For us, it is... Na muthia Ogamba akoya moko na iguru akiuria kamiti ino kumubibida ageke uthuthuria makiria. The team here is going to check until there are 29 schools with that kind of a problem. They've been... Category of schools are those? Secondary? Or Secondary. The senior schools. Because of the process of registration and the things they have to do in order for them to be in the system for capitation and funding. So they'll need to check and find out what is it that is holding
that process. Gĩikaro gĩkĩ gĩgĩtabanio nĩguo ministry ya gĩthomo ĩtarĩrie mebarĩrie mayo ma igeranio nene mwaka wa 2025. Ministry ya gĩthomo yugĩte nĩbangĩte wega gũtigĩrĩra gũtirĩ mũrutwo wabĩtũko nĩ kĩgeranio ona thengia wa makũmbĩ ma mbura nene ĩrĩa ĩthiĩte na mbere kũringana bũrũri-inĩ. Exams that we've done the last 2 days have gone on well. Actually, it's just last night that there was a lot of rain in some areas and we are attending to it. That's why you are seeing us coming out and ensuring that that progress has been done as we keep reporting on an immediate basis. Ibida-inĩ o rĩu ministry ya gĩthomo nĩ bithũrĩtie atĩ igeranio cia KPSEA, KJSEA, KILEA na KIPLEA ikarekererio mweri-inĩ wa Dithemba, rĩrĩ kĩgeranio gĩa KCSE gĩkarekererio Januari. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Masi Wadia wa Mũrĩithi. Nĩ ngatho Masi Wadia na riboti ya gĩthomo nĩyo tũkwamba kũhũmũka nayo ĩrĩ no tũgũcoka tũcokererie na mohoro mangĩ maingĩ na koguo ndũgathiĩ kũraya. Mwiroreri wa Inooro TV rukoretwo ri rugendo ruraihu rwa miaka turatara umwe eri ugakinya 10 kuma guko gwa ceceni ya Inooro TV nie Wangui wa Mwangi tukoretwo nawe metha-ini ya mohoro na ngigucokeria ngatho ni uria ukoretwo ukinyitanira na ithuĩ no tukwireire maundu maingi mega na manene tugithie na mbere. Happy birthday Inooro TV. Inooro FM na Jipange na View sasa tunakuletea msafara wa Jipange na View sasa mashinani. Jipange ushinde na View sasa. Tunakupatia nafasi ya kujishindia pesa taslim kuanzia shilingi 50,000, 1500 na grand prize ya shilingi milioni 2. Kila wiki shinda kila mwezi. Ni kuanzia Jumatano tarehe 29 mwezi huu hadi Jumamosi tarehe 1 Novemba. Tarehe 30 ni Githurai, Roiro, Kemunyu, Gatondo Town, Kamwagi, Mangu Town, Gatokuyu, Thika Town, Weteithie, Juja, Kenyatta Road, Kimbo na Kahawa Wendani. Burudani ni kutoka kwa Tony Young na Lucy Nganga. Naye DJ Mark George atupatie mix kali kali. Watangazaji wa Inooro FM, Jeff Kuria, Joy wa Masharia, Mwalimu Mushwe, Karuembo Mokorino, Jonato Gekonyore na Kimiti wa Getao watakuwepo. Usikose. Muriega, njĩtagwo Peter Gichuki, Chairman Top Carers Kenya. Nĩoĩ aikari aingĩ a gũkũ Juja magũrĩte mĩgũnda na Top Care. Ũndũ ũyũ ũkinyanĩire nĩ ũndũ wa kwĩhokeka mũno na kũheana taitũ na ihenya. Mabarabara gũkũ Juja nĩ hĩndĩ marekĩrwo rami. Twĩna mũgũnda tũrakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tũgakwenderia 395,000. Tũcerera Roiro Town, Greek Towers kana tũhũrĩre thimũ o rĩu 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Niĩ ta mũjumbe wa DRGK Kariuki nĩ ngwendithĩria arutwo aitũ othe a grade 6, grade 9 na form 4 success in your exams. Na toria Nelson Mandela augire, education is the most powerful weapon that you can use to change the world. Kumwendithĩria hinya wa Ngai na muhote gwĩka igeranio wega na muhotane. Ngai amũrathime. Mĩgũnda ndĩthiraga nĩ goro ĩgĩaga na nĩkĩo ithuĩ Maona Lands Limited tũrakũrehera broti cia 100,000 iria nĩ cia 1/8 of an acre kũrĩa Kĩnamba Nyahururu na tũgatwara andũ makone Saturday no. O rĩngĩ site visit nĩ Saturday no na ndũkariganĩrwo kũrĩa Kagudo Road twina broti cia 600,000 kũrĩa Muiga cia 500,000 na no tũrĩre thimũ 0701 82 82 82 0701 82 82 82.
Tired of late rides and shady charges? Itisha Wigo. Na Wigo, you get more than just a ride. Unapata on-time pickups, gari safi na fresh every time. Ride V-Smart, ride V-Safe, na Wigo. Download the app now, ama SMS Wigo to 2045. Wigo, your trusted ride. Uge waku. Oyo ne uge waku. Uge waku. O muthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano ciegera thaa 5 o nginyagia thaa 7 cia mĩaraho tugatambũrũkia marĩa marakunũka matũũra-inĩ megiĩ wonjoria ũrĩmi rĩrĩa twatua macani maingĩ tũkerwo atĩ mahang'ĩte Mombasa uteti mwathanĩre wa kaunti naguo wa gatano nĩ ũtũteithagĩrĩria matũũra-inĩ kũmenya ũrĩa kũrahanĩka mbeũ njĩthĩ makeitũrũra ndereti-inĩ njunge ũũ wega ĩtarĩ gatithio ona kana hangarata nĩtũteithĩtie mũno kwĩmenya horo ũrĩmi uge waku uge witũ amu otagĩkwa na mũkũngũgũ ithuĩ tũtiumanaguo na nĩtũkwenda inyuĩ andũ Inoro mũkinyĩre o hau na tabarĩra cianyu Inoro TV titagũkũ kumagwo. Leu Jerai inyuĩ rĩu mũrera ndĩmũteithia atĩa rĩu natwĩre ũndũ wothe ũĩ wĩgiĩ Lathe Shemverima no ningĩ wendo nakorwo ũkĩrehera Raj Shwari o hamwe na Raj Mata ona kana niĩ rĩu iheo niĩ ndĩ we wĩkĩ ai koguo nĩ mai nĩguo nĩguo ndĩheragwo Kada cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ tũgĩthiĩ na mbere na mohoro maitũ nĩ atĩ thirikari ya bũrũri wa Tanzania nĩ rutĩte watho wa kwaga kuma nja kuma thinacara hwaĩ-inĩ nginyagia thinacara rũcinĩ kũrũmĩrĩra ngahiha ĩrĩa ĩgũmĩire ithurano nĩ thutha wa mĩrũrũngano gũtumũka mũciĩ-inĩ mũnene wa Dar es Salaam ya kũhinyĩrĩria ũgarũrũku wa wĩyathi wa ithurano gĩthurano-inĩ gĩkĩ kĩrĩa president ũrĩa ũrathana Samia Suluhu onekete ta aracindana arĩ wika amu mũng'ethanĩri wake mũnene Tundu Lissu arĩ njera akĩgiritanio na mahĩtia ma kũgeria kũgarũra thirikari. Wangui wa Mwangi nĩ gũtũharĩrĩria riboti ĩno. Nĩ mbica cia mĩrũrũngano ĩrĩa ĩtumũkĩte barabara-inĩ cia mũciĩ mũnene wa Dar es Salaam bũrũri-inĩ wa Tanzania ya kũhinyĩrĩria wĩyathi wa gĩthurano kĩrĩa gĩtabanĩtio gũkĩoneka ta president wa ihinda rĩrĩ Samia Suluhu aracindana arĩ wika thutha wa mwena wa mũng'ethanĩro gũteanĩria gĩthurano gĩkĩ. Arũrũngani aya makĩtie mĩaki gũthũkangia ceceni cia ngari cia mũingĩ na mĩako ĩngĩ gũkũ makĩng'ethanĩrwo nao nĩ maabitha a borithi arĩa mamahũrĩte nginyagia na ndogo ya gũita maithori nĩguo kũmaharagania. Ũregani ũyũ ũrĩa ũgũmĩire gĩthurano gũtabanio mũtongoria wa mũng'ethanĩro Tundu Lissu arĩ njera-inĩ thutha wa gũthitangĩrwo ihĩtia rĩa kũgeria kũgarũra thirikari ũtongĩtie rũcamio rwa thirikari kũgathĩka watho wa kwaga kuma nja gatagatĩ ga thinacara cia hwaĩ-inĩ nginyagia thinacara rũcinĩ. Rũcinĩ rwa mũthenya wa Jumatano, President Samia Suluhu arokete gũikia kura yake gũkũ akĩũria arĩa meyandĩkithĩtie ta aikia a kura marĩ andũ milioni 3.7 kwĩyumĩria gũthurana. Nimeshakamilisha zoezi hili na niwaombe wa Tanzania wale ambao bado wako nyumbani wajitokeze waende wakafanye wakatimize haki yao wakapige kura chagua viongozi wanaowataka. Gĩcigĩrĩra-inĩ gĩa Zanzibar mũingĩ wonekete umĩrĩte oro wega na gũikia kura gũtarĩ na thogothogo. President Samia Suluhu ũrĩa woire wathani kũrũmĩrĩra gĩkuũ gĩa President John Pombe Magufuli aretha itĩna rĩake rĩa kerĩ rĩa wathani kũrĩa warotetwo nĩ gũthagathagia ang'ethanĩri ake amu hamwe na Tundu Lissu gũikio njera. Mũhũranĩri ũngĩ ũrĩa wonekaga arĩ na mayũ wa kĩama kĩa ACT Mzalendo Rugaha Mpina nĩ aikirio nja ya kĩhĩtahĩtano gĩkĩ kumana na itũmi cia kĩwatho. Ngĩribotera Inoro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Ngatho Wangui. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ riboti-inĩ ya ikuũ iria ciandĩkithagio o mũthenya gũkũ bũrũri-inĩ namba ya igũrũ ya ikuũ ici yumanaga na mĩtino ta ya barabara
miaki igatagati ka mitino ĩngĩ. Ona kũrĩ ũguo mitino ĩno no igirĩrĩrio na njĩra ya kwamba kwamũkĩra mogwati marĩa mangiuma na ũndũ ũrĩa ũrabanga gwĩka, kwa mũhiano ũtheri wa barabara. Gĩcimo Joseph nĩ aranire na ataramu a mitino na kũharĩrĩria riboti ĩno. Thutha wa namba ya mitino ya barabara ya maĩ-inĩ, mĩaki gatagati ka mitino ĩngĩ gũkorwo yongererekete na gũcũngĩrĩria ikuũ, rĩu anyiti itemi nĩ morĩtie mũingĩ gwetha ũmenyo kuona ĩmwe ya mitino ĩno no ĩgirĩrĩrio. Kũringana na James Waweru, ũrĩa nĩ mũtaaramu wa mitino na njĩra cia kwĩgitĩra, arauga kwaga ũmenyo na kũrũmĩrĩra mĩtaratara nĩkuo kũrehaga mitino mĩingĩ. Thĩinĩ wa kĩndũ gĩtagwo risk assessment, tũroraga maũndũ matatũ. Ũndũ wa mbere nĩ kwamba kũrora ũhoro wa indo twĩtaga hazards. Hazards nĩ kũgeria kwĩyũria atĩrĩrĩ, nĩ thĩna ũrĩkũ ingĩgĩa naguo ngĩka ũndũ fulani. Ũndũ wa kerĩ nĩ kwĩyũria nĩ andũ arĩkũ mangĩtuĩka affected thĩinĩ wa ũndũ ũyũ ndĩrenda gwĩka. Ũndũ wa gatatũ nĩ kwĩyũria ũndũ ũcio ũngĩkĩhanĩka rĩ, nĩ makinya marĩkũ ni ingĩkinya makũgeria kũgitĩra ndũgakorwo ũkĩhĩtana na njĩra nene. Na ũndũ wa kana ũndũ ũrĩa ũngĩ twaragia ũhoro wa risk assessment nĩ kĩndũ gwĩtagwo review, gũikara ũkĩroraga, ndũkae kuga atĩ tondũ ndekĩte rĩngĩ risk assessment thĩinĩ wa ngari yakwa atĩ ũhoro ũcio nĩ enough. Waweru arauga nĩ mũtugo mũru wa andũ gũteng'eraga rĩrĩa mũtino wahanĩka ithenya-inĩ rĩa kwamba kũmũrĩka mogwati mothe mbere ya mũndũ ekĩte ũndũ. Problem ĩrĩa nyingĩ tũkoragwo twĩ nayo ta a Kenya, tũkoragwo twĩ na kĩndũ gĩtagwo reactive thinking gũkĩra kĩndũ gĩtagwo proactive thinking. Reactive thinking tũteng'eraga hĩndĩ ĩrĩa mũtino wekĩka, na hĩndĩ ĩrĩa mũtino wekĩka nĩguo ũkoraga andũ atĩ nĩguo mararehe indo iria gũbatiĩ gũkorwo ciĩho mbere cia kũgeria kwĩgitĩra kana kũgeria gũtake in case mũtino ũhanĩke atĩ nĩ ikũhota. Na riboti ya gwĩthema mitino nĩ gũkorwo gĩkinyĩra wega wona ciahanda wega thaa 3. Tũgĩthiĩ na mbere na mohoro maitũ nĩ atĩ mũgithi wa Jipange na Viusasa no ũthiĩte na mbere na kũhungura matũra matiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ, kũrĩa ũmũthĩ watinda kaunti-inĩ ya Kiambu na ahotani erĩ matugwo na kĩmanjĩka gĩa ciringi nuthu mirioni na ciringi 50,000. Nĩ thĩinĩ wa kĩhĩtahĩtano kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere gũkũ andũ arĩa makĩria mendete na mathikagĩrĩria ceceni ya Royal Media Services makĩũrio kũingĩra kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩkĩ amu maya gũtuĩka ahotani. Dan Shege nĩ gũtũharĩrĩria riboti ĩno. Mũgithi wa Jipange na Viusasa kaunti-inĩ ya Kiambu ũhũrire cabi ũmũthĩ kuma taũni ya Limuru na kũrĩkĩrĩra taũni ya Kiambu. Elia Ipala kuma mwena wa Limuru na Simon Mugai kuma Kimende kaunti-inĩ ya Kiambu nĩo mehotanĩire kĩmanjĩka gĩa ciringi 500,000 na 50,000 kambĩini-inĩ ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere ya Jipange na Viusasa thutha wao kwĩyandĩkithia na kũingĩra kĩhĩtahĩtano-inĩ. Gũkũ andũ aya nĩ ngũmerĩte nĩ mũroka rĩrĩa nyonire posta yanyu ĩkĩrwo nĩ Inoro, ndamera me Jipange na Viusasa na mathake gũthaka tondũ iheo nĩ nyingĩ. Ũmũthĩ no kũrĩgĩa mũhotani wa 500,000, 50,000, koguo twĩ Kiambu no nginya mũrĩtiga indo gũkũ na iheo ingĩ nyingĩ. Ũmũthĩ nĩ tũraheana 500,000 na nĩ tũraheana 50,000. Last week kwe mũndũ twa announce wa 500,000 kaunti ĩno ya Kiambu, koguo tũrathiĩ na mũgithi kinya harĩa arĩ tũmũtwarĩre 500,000 thaa 8. Mũthingi wa Viusasa nenda-inĩ ũĩkaine na kũrehe mĩthako ya gũcanjamũra ĩrĩa rĩu ĩrahingia kahinda ka mĩaka 8. Kwa ũguo Viusasa nĩ harĩrĩirie gũtuga eroreri ayo othe guothe bũrũri-inĩ. Tũracemania na andũ tũtarĩ tuona na matwendete na mathikagĩrĩria Inoro makerorera Inoro. Nĩguo kũingĩra kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩkĩ ũrabatara o kwĩyandĩkithia na ciringi 50 tu, ũkerorera ibindi na hau no ũtuĩke mũhotani ndagĩka o yothe. Handũ-inĩ ha Inoro TV njĩtagwo Dan Shege. The
thabarĩ ndaya yambagia na ikinya rĩmwe na rĩu nĩ mĩaka 10 kuma twambĩrĩria kũnyitanĩra nawe mwĩroreri wa Inooro TV. Niĩ njĩtagwo Karo Kinyugo Mwaura na ndĩ mũmemerekia o ũndũ ũmwe na mũthũrimi wa mohoro gũkũ kwa Inooro TV. Amũkĩra ngatho kuma ngoro gĩtina nĩ gũkorwo wĩ mwĩroreri woma wa Inooro TV. Happy birthday Inooro TV. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. Ruiru Mabati Factory. Abuni kuthi area ehotanire hari uthondeki wa mabati guku bururi-ini. Rĩu nĩ mokĩte na wathi mwerũ marĩ na mabati ma kĩrĩu mathondeketwo na ikĩro cia igũrũ. Ĩndĩ nĩ matigagĩrĩra mũciĩ waku nĩ wagĩa na riri wa mwanya. Endia megatũ a Ruiru Mabati nĩ makũheaga specialized service ũgathondekerwo mabati kũringana na mũigana, design kana rangi ũrĩa ũgũkenagia, ũkagĩa na nyũmba kĩrorerwa na thogora mũbacĩrĩre. Waigĩrĩra order yaku tũgagũkuĩra mũrigo nginyagia site yaku in 72 hours. Share wabici citũ Ruiru Town, ningĩ no ũhũre thimũ 0111 050 700. Jetogo Paul Waiganjo. Hihi nwe kuma taũni-inĩ ya Thika gũthiĩ Matune ndagĩka 30 na kũingĩra mũgũnda-inĩ ũyũ tũrakwenderia nĩ mita 900 na twĩna special offer ĩno ya thogora wa 250 na no ĩgũtue gĩtonga rĩu ona thikũ cigũka. Deposit nĩ 50,000, balance ũrĩhe na mĩeri 6. Oho twĩna broti mwena wa Juja Farm iria tũrakwenderia 550 kũrĩa Malaka Gunda Road. Twĩna broti cia mũigana wa 50/100 iria tũrakwenderia 480 Kamaki na milioni 1 ona kuonya huru gwa Kongo ne 200,000. Kwa uhoro makeria tuhurire thimo namba 0721 077 077. Rauto share Jewel Complex Roysambu 2nd floor kurigania na TRM. Jito Domi Kijoroge Karaoke kuma Kiganjo Thika. Ndamenyire Maridadi na kũmĩona through television. Njikirite na Maridadi mĩaka 7 kuma ndaigĩriaga. Hĩndĩ twaina thĩna mũno hĩndĩ ya corona mĩaka 2. Na mĩaka ĩyo Maridadi ndĩagire gũtũhe kĩrĩa yatũheaga. Nĩ twathire tũkĩaria nao, ngĩmera mandũ magĩra baita yakwa na after every 3 months nĩgetha hote gũthomithia mũirĩtu na nĩ ahotire kũrĩkia college. Niĩ no njĩrie mwĩroreri handũ harĩa hega ha kũigithia nĩ Maridadi Motors. Ũtũiguĩte mĩaka mĩingĩ no kaigua andũ makĩruta wĩira, onawe tũcerere ũke wĩigithie na ithuĩ kana ũtũhũrĩre namba ya thimũ 0709 888 222. Haya, uragia ira tore na andũ a Fahari Homes na maranjĩra ngure nĩ wekire wega nĩ kũmatwara nyina wa Tabrinyo. Haya, ndatigire athie site visit Kithioko. Ni kama mogakwa na maranjĩra atĩ nyina wa Tabrinyo aranyitithanirie broti 4 na aracigũra cie nuthu ĩka. Kai, ateke, ĩka yocio nĩ umĩra Wow, na we nama. Haya, reke hũrĩa director wa Fahari Homes thimo wĩigue. Haya, nyina wa Tabrinyo mamoto mari. Okire na akire broti kadhaa na ile kore ya Kithioko. Na by the hari nacio ndigaru, tena ikire hakuhĩ na barabara nene ya Thika Garissa Highway. Na by the sina nginya title. Hora thimo 0704 000 111. Oka officine Eastern Bypass Igorowa Naivas Yakamaki Star Floor T7. Na ũngĩa toka tũmenya kwanyu nĩguo ngĩkuoya rĩ mamenye atĩrĩrĩ mũndũ ũrĩa arakuoire rĩ mwĩre station yaku ũrĩa hana a prefer ũhiki rĩ rĩu haha nĩ link up ya gũcaria arata na kwaria na andũ arĩa ũĩ arata arĩa kĩrathi kĩa mbere machua wĩra ndĩ mũnu bara darwa kumagie mwana mwana na mĩaka 4 na koretwe housewife kwanza ndwajĩrie nĩ mũrata wa mũthuri waku tigana na Mwegari urire wa maundu kiumia giki. Unichukue mimi nikuwe personal advisor wako. Salasi,
Maria mahanikite, marahanika, na makahanika. Maria marakohutia we, andu aku, ona aria muriganitie. Mimi ni mtu ya kusema ukweli. Mwathanire wa bururi kabiru-ini, ndereti cia ukuria, uteti, ona gwata maria meri muthite matura-ini, thiini, ona nja wa itoka cia Kenya. Nyitanagira na Martin Munene o muthenya wa gatano mohoro-ini ma thaa 3 cia hwaini tugicokaniriria maria meyumiritie kiumia kigima tabarira-ini ya mwanya ya thandi cia kiumia. Ngatho tukigira thiini wa iharo cito ni ati thina wa iharo ni mwa mathina maria makoretwo magicokia uthaki wa mubira wa maguru na thutha na njira nene matura-ini. Gitumi giki gicungiriria athaki na nyititemi guka hamwe na kwambiriria gwithondekera kiharo kia MOW kira kiri tauni-ini ya Nyeri toria Theuri wa Mbogo aratariria. Anyititemi thiini wa mubira wa maguru mwena wa Nyeri ni mauritie thirikari guthondeka iharo mwena uyu kuna nyingi itingihuthika makiria mahinda maya mbura irathi na mbere na kura. Kiharo giki kiria kihuthagirwo ni timu rigi-ini cia county na sub county gutabaniria mehariria mao gikoretwo kiri giconoko undu uria ucungiriria athaki na anyititemi muthako-ini wa mubira uyu kunyitanira na gugithondeka. Jana wakaamua leo wajitokeze wakuja watumie majembe, vijiko, wheelbarrow, tukuje tujichimbia. Ukiangalia ile side tumemaliza kuchimba. Sasa hivi tuko hapa nyuma ukiangalia vile vile ndo tunachimba. Tunataka kutengeneza hii grao na mikono yetu. Kama my youths today to sacrifice your training tukuja hapa tuone kama tunaweza jiundia sisi wenyewe because we've waited for long na venye tunangoja ligi ziko karibu kuanza na zikianza itakuwa shida sababu kama hii ground inafaa kuchezewa na timu ya I think young Simbas wanatumia hii ground na pia sisi tunaitumia kwa mazoezi ya asubuhi. Mogite thutha kuringiriga mirango mawabici-ini matiganite matigana kuhingurirwo kana kuheo iriko itakinyanagira. Hapa tukatuma maina boss ni coach bado amekuwa kwa hii grao kwa CS Madam Esther mara tatu akatuambia ataleta nini tractor. Hiyo ilikuwa sasa last season. Grao tuliandika barua hapa kwa Minister of Works hapa tuliwaandikia barua Young Simbas, mimi ni chairman wa Young Simbas, tuliwaandikia barua baada ya tumefanyika. So shida nyiko nayo ya government ni kupuuza, wanapuuzia mambo ya grao sana. Beũ njĩthĩ aya maugite kĩharo gĩkĩ ni kimwe kia iria cianahuthika ni beũ njĩthĩ kuma matura ma Majengo, Nyeri na Kiawara, undu uria uteithagiriria gukuria taranda cia athaki. Talents ziko hii Majengo, lakini sababu hakuna grao vijana wa kaido, unapata vijana wamekuwa criminals, wengine like crime imekuwa ghetto like. So ndo tumeamua wacha tutengeneze grao, turudishe talent hapa. Hii grao imelea watu wengi. Ukiangalia kama coach wa mwenye alikuwa Posta Rangers Ngodho wamelelewa hapa. Kuna wachezaji kama akina Malu, akina Kangi, wote wamelelewa hapa. Ndio sababu tunataka vijana wadogo warudi hapa, game irudi hapa grao, hapa ghetto, vijana waanze zoezi. Hadu ina Inoro TV kuma kaunti ya Nyeri, Jeta Theuri wa Mbogo. Ngatho Theuri na hau niho tukorwo twikinyia mohoro maitu ma themwe mangini wona cihanda thaa 3 na umuthi nitukuona ndagitari Dr. Wanyuike haria tukorwo tukirora uhoro wigie murimu wa gukua ciega niguo stroke. Kiurio giothe ni thini wa nenda citu cio kinyaniria ni rĩtwa rĩakwa Gitika wa Karura Wanyutu nake muteithĩrĩria na njĩra ya ciĩko ni Liz Wangari thina mbere na kwirorera Inoro TV.